tũgĩthathaũra magathĩti. Alright, mĩtambo-inĩ ya KAMEME kayo kamegi mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 3 nĩ Jumatatu kana mwambĩrĩrio wa tarĩki 3 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Tuna gatheti kandi na gatheti 3 na gatheti ya The Standard, na gatheti ya The Daily Nation ũndũ na gatheti ya People Daily. Tobe turore marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa gatheti ici 3. Na gatheti ya The Standard nĩ hũrĩtwo mbica haha, mbica ĩno ti thaka ona hanini, nĩ mbica cia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na kandĩkana gĩthũngũ na ndemwa nene Tanzania Massacre. Eno nĩ njũragano andũ makoretwo magĩthĩnjwo na njĩra nene mũno, na gatheti ĩrauga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania andũ marathĩnjagwo o ta mbũri kana ng'ombe, no nĩ thutha wa gũkorwo makĩhingĩrĩrio thĩinĩ wa bũrũri wao magekora marĩ nduma-inĩ matakũmenya ũrĩa kũrathiĩ na nja. Andũ kuma nja ya bũrũri ũyũ matiramenya ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania, na mĩtambo yothe ĩgakorwo ĩhoretio, gũtirĩ ũndũ ũramenyeka ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania, na gũgĩtuĩka atĩ njũragano irakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngatheti ĩno ĩkauga atĩ ĩrarĩ blood bath, gũkũ nĩ andũ magathĩnjwo, magatemangwo, makahũrwo rithathi, magacoka magakorwo magĩtigwo metubĩre thakame-inĩ o yao ene. Na ndũmĩrĩri ũndũ ũmwe na mbica cia njũragano thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania nĩ hĩndĩ irakorwo ikĩambĩrĩria gũtamba, tondũ itirakoretwo igĩtamba na kũu mbere. Ririkana gũtirĩ na mĩtambo ya ũkinyanĩria yothe nĩ ĩrahingĩtwo, internet ĩkahingwo ĩrĩ yothe, na rĩu nĩ hĩndĩ irakorwo ikĩyumĩria, na one thutha wa mĩrũrũngano gũkorwo ĩtabanĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania ĩrĩa yatongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ makĩregana na ithurano iria ciakorirwo igĩtabanio mũthenya wa Jumatano kana Gatatu ga kiumia kĩhĩtũku kwarĩ tarĩki 29 mweri wa 10. Na mbica iria iratambio thĩinĩ wa ngathĩti kana ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ti njega ona hanini, nĩ cia kĩeha. Ironania andũ kũrĩa bũrũri wa Tanzania mahũrĩtwo marithathi, na kũratuĩka atĩ marahũragwo rithathi, okorwo mũndũ anahũrwo ya gĩthũri arahũragwo rithathi ya mũtwe agakua hau. Nĩ mbica itarĩ thaka ona hanini. Ngathĩti ya The Standard katathi ka mbere ĩkandĩka na gĩthũngũ Tanzania Massacre. Gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere, gatheti ĩno ĩrakorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM, ĩkauga atĩ rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩreketie kĩrĩa ĩreta atĩ nĩ bombshell. Nĩ thutha wa gũkorwo kĩama gĩkĩ gĩtakũmenyeka kũrĩa kĩrorete. Ũririkane mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ akorirwo akĩhurũka gatagatĩ ka mweri mũhĩtũku, nake Oburu Odinga nĩwe mũrũ wa nyina nĩwe ũkoretwo kĩnengerwo wathani wa kana ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gwa kahinda, na gwĩtuĩka atĩ mbere ya mwaka wa 2027 maũndũ nĩ makorwo makĩoneka maingĩ, no akiuga atĩ nĩ arakorirwo gwĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩrekereria mĩario ya kĩama kĩa ODM, maũndũ marĩa maugĩte matigakorwo matakũrora kana magakorwo makĩrora maũndũ maya na kinyi mũno. Makauga atĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga ĩgiĩ mwaka wa 2027 arakorirwo akiuga atĩ mwena ũrĩa magakorwo makĩnyitanĩra naguo, kĩrĩa magakorwo makĩoya kĩrĩ kĩnini mũno nĩ gwĩtĩkĩra gĩturwa ya gũkorwo makĩheo gĩturwa kĩa deputy president. Gũkũ nĩ kuuga atĩ either makarũgamia mũndũ arĩ president kana makorwo makĩheo gĩtĩ kĩa deputy president. Nĩ mũngano o wothe magakorwo makĩnyitanĩra naguo thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na Oburu augĩte atĩ o mwena ũrĩa magakorwo magĩthiĩ mwena waguo kana magakorwo makĩiguana naguo, either nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, magakorwo makĩoya gĩturwa kĩrĩa kĩnini mũno arĩ gĩturwa kĩa deputy president. Na gũkũ nĩ kuuga atĩ no nginya arĩa magakorwo makĩrũgamia kana arĩa magakorwo makĩrũgamia akorwo arĩ president kana deputy president. Na mĩario ĩno ya Oburu Odinga yũkĩte o rĩrĩ kũrakorwo kĩoneka kwĩna ngayũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Ũririkane Raila Odinga nĩ akoretwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ gwa kahinda kanene mũno, rĩu nĩ ĩkoretwo gĩtigĩtwo gĩtarĩ na mũtongoria, na ũrĩa ũkĩnyitĩrĩire nĩ mũrũ wa nyina. Gwĩtuĩka atĩ mwaka wa 2027 wa kamũira ũkinyĩte nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno macio no hĩndĩ makĩambĩrĩria. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM, yandĩkĩte na gĩthũngũ Raila succession shutdown. Ĩno nĩ ngucanio, ka ici nĩ ngucanio ciĩgiĩ no ũkorwo akĩoya matamu ma ũtongoria wa kĩama kĩa ODM thutha wa kũhurũka kwa mũtongoria wa kĩama kĩu mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Na ũririkane atĩ maitho-inĩ ma andũ aingĩ na kĩheri kĩa andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, Raila Odinga kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ mũno nĩ arakoretwo akĩoneka arĩ ta kĩonereria kĩa mwĩhoko, kĩonereria kĩa ũrũmwe, na nĩ arakoretwo etĩkĩtio nĩ namba nene mũno ya Kenya arĩa marakoretwo makĩmuona arĩ ta mũtongoria ũgateithĩrĩria bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa kũrehe mogarũrũku ma gũteithia bũrũri ũyũ. Na rĩu thutha wake gũkorwo akĩhurũkĩte, Kenya arĩa maramũrũmagĩrĩra nĩ marakorwo matakũmenya magakorwo makĩrora mwena ũrĩkũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na ũndũ nĩguo tũmĩte gũkorwo kwĩna ngucanio no ũkuerera kana no kuoya matamu maya ma ũtongoria harĩa baba arakoretwo arĩ, no gũkorwo akĩjũria ithenya rĩrĩ kana no ũkũgeria gũkorwo agĩkĩra iratũ ciake tũgĩthiĩ na mbere. President William Ruto nake nĩ akoretwo akĩoneka
kuoneka akigirira bara ino kana gucanio thiini wa kiama giki kia ODM uririkana ni rega kwaria hindi ya mathiko ma mutongoria wa kiama giki mundu gwitwa Raila Odinga na akiuga ati we mwene ndagukorwo agitikira ona hanini atongoria kana mundu o wothe akorwo akihana ta akorwo kinyita kiama kia ODM migwate nigetha we akorwo akiguna we mwene na akiuga ati ni agutigirira kana weka uria angihota nigetha atigirire ati kiama kia ODM nigigakorwo gigithondeka thirikari mwaka wa 2027 no korwo ti uguo kiama kia ODM nigigakorwo kiri thiini wa aria magathondeka thirikari mwaka wa 2027 ecio ni ngucanio thiini wa kiama kia ODM. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ni ndeto yake hakuma bũrũri tũriganĩtie bũrũri wa Tanzania na bũrũri ũyũ wakorirwo kĩingĩra thĩinĩ wa ithurano mũthenya wa Jumatano kana gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku kwarĩ tarĩki 29 kiumia kĩu kĩrathirire no maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kuma mũthenya ũcio nĩ maũndũ ma kĩeha maũndũ ma maithori maũndũ matarĩ mega ona hanini. Kũratuĩka atĩ korwo mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ wa Tanzania mũndũ gwĩtwo Mwalimu Julius Nyerere no akorwo akĩriũka mũthenya wa ũmũthĩ one maũndũ marĩa marahanĩkire thĩinĩ wa thikũ icio ithano no maithori a Geita na akorwo akĩrira nĩkĩĩ gĩatũmĩte akorwo akĩrutĩra na njĩra nene mũno gũthondeka bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno njĩra ya kũiguithania raia a bũrũri ũyũ na kũmonia bata wa kwendana o ũndũ ũmwe na gũikarania na thayũ tondũ maũndũ nĩ mathũkĩte marĩa mothe akoretwo akĩrutĩra na njĩra nene mũno gũkorwo akĩmahingia na gũthondeka thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania mothe mahana ta maitĩrĩirwo thĩ magakorwo makĩriganĩra kaimana thutha wa njũragano gũkorwo cikĩhanĩka thĩinĩ thutha wa njũragano gũkorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Tanzania na rĩu maũndũ nĩ mahĩngĩcanu o gĩa biũ no nĩ thutha wa mũtongoria wa mbere mũtumia wa bũrũri ũyũ wetagwo Samia Suluhu gũkorwo akĩgeria gũcoka thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũtongoria mũgarũ na wendi wa raia a bũrũri wa Tanzania na thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania thakame ĩkoretwo ĩgĩtherera o ta rũĩ gũgĩtuĩka atĩ bũrũri ũyũ ũrakoretwo ũkĩhingĩrĩrio nduma-inĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ ũramenyaga ũrĩa kũrathiĩ na nja wa bũrũri ũyũ na kuma nja ya bũrũri wa Tanzania gũtirĩ mũndũ wĩ nja ya bũrũri wa Tanzania ũramenyaga ũrĩa kũrathiĩga na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Tanzania andũ magĩthĩnjwo o ta mbũri na gũtiganĩrio kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa barabara nene cia taũni iria nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Tanzania ta mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam gũkoretwo kwĩna mĩrĩ mĩingĩ mũno ya arũrũngani arĩa makoretwo makĩhũrwo rithathi na magĩkorwo magĩteanĩrio kũ kana magĩtigwo thĩinĩ wa street kana barabara cia taũni itiganĩte arĩ hamwe na Dar es Salaam na gũtuĩka atĩ nĩ andũ aingĩ mũno marakorirwo makĩũragwo kahinda-inĩ ga thikũ icio ithano kũrakoretwo kwĩna mĩrũrũngano. Mbica iria irakorwo ikĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ kuma bũrũri wa Tanzania nĩ cia kũmakania na kũguoyohia mũno tondũ arũrũngani kũratuĩka atĩ mahũragwo rithathi cia mũtwe okorwo ti mũtwe akahũrwo rithathi ya gĩthũri hatirĩ handũ hangĩ mũndũ arahũragwo rithathi nĩ rithathi ya gĩthũri kana ya mũtwe na gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ borithi aya a bũrũri wa Tanzania ti kũhurunja marakoragwo makĩhurunja mĩrũrũngano aca ti arũrũngani marakoragwo makĩhurunja nĩ arũrũngani marakoretwo makĩhũra rithathi na makoraga hatarĩ gũtigia ona hanini. Kwĩna video inakorwo ikĩoneka kuma bũrũri wa Tanzania na ironania raia a Tanzania amwe magĩkayana ruo rũingĩ mũno makĩhoya ũteithio thutha wa gũkorwo mahũrĩtwo marithathi mĩtwe o ũndũ ũmwe na ithũri ciao na ikoretwo igĩtherema thĩinĩ wa nenda ndagĩka-inĩ no gũtuĩka atĩ nĩ mĩrĩ mĩingĩ mũno ĩkoretwo ĩkĩonekana na ĩgakorwo ĩkĩũnganio thĩinĩ wa taũni itiganĩte arĩ hamwe na taũni nene ya Dar es Salaam thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania. Ũndũ ũyũ ũcenjetie muonekano kana mbica ya bũrũri wa Tanzania. Ririkana bũrũri wa Tanzania nĩ ũkoretwo gwa kahinda kanene mũno ũkĩmenyekana gũkoragwo wĩna thayũ na wendo andũ makorwo magĩikara na wendo mũnene mũno na kũiguanĩra tha no ndagĩka ĩno kũratuĩka atĩ bũrũri wa Tanzania mbica ĩcenjetie kaimana gũtigakorwo kũhana ũrĩa kwahanaga thutha wa njũragano nene mũno kuonekana nĩ mbũtũ cia bũrũri wa Tanzania kũrĩa gũkoretwo kwĩna thakame nyingĩ mũno ĩitĩkĩte andũ makĩhũrwo marithathi na makoragwo makĩregana na ithurano cia kiumia kĩhĩtũku. Na kũrerĩkana atĩ andũ hakinyire bũrũri aya a Tanzania makĩremwo nĩ mawĩra kana makĩremwo nĩ gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani makĩmakĩria hinya na kũratuĩka atĩ bũrũri wa Tanzania ũgĩkorwo ũkĩhoya ũteithio kuma mabũrũri marĩa mariganĩtie kũragĩtuĩka atĩ hena ũhotekeku atĩ njũragano irakorirwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania itinakorwo igĩtabanio nĩ bũrũri a Tanzania peke yao. Kwĩna andũ marakorirwo makĩmateithia kana kwĩna mabũrũri mariganĩtie marakorirwo makĩmateithĩrĩria.
Na kuhana guo orire bururi wa Tanzania urakorwo githina mbere ukorwo ukianangikaga kana ugithukaga mutongoria waguo witagwo Samia Suluhu ni akoretwo kihinga ceceni ciothe cio memerekia etiakorwo kimemerekia uria kurahanaga kana kurathiaga na mbere thini wa bururi uyu wa Tanzania gutire ceceni one imwe ya kuma nja ya bururi wa Tanzania kana ya kibururi irakoretwo kiheo marwa ma ukorwo kimemerekia maundu megie bururi wa Tanzania na kuragituika ati ona memerekia kana ceceni cio memerekia thini wa bururi wa Tanzania ni marahetwo mukana mururu matikageria ona hanini kuonania bica kana gokorwo makimemerekia ndeto egie njuragano irakoretwo kioneka thini wa bururi uyu wa Tanzania. Mitambo yothe okinyaniria hamwe na internet igacokeka horio yothe no ne kuga ati gutire mundu wa nja ya bururi wa Tanzania ungiramenyire waria maundu maragethie na mbere thini wa bururi ucio. Na mukana ungirakoretwo kiheano kana wakoretwo kiheano kuma kuri thirikari ino ya Tanzania ni kuri mathibitari mothe ati mathibitari mothe gutikagie thibitari ono mo thini wa bururi wa Tanzania ogokorwo kirekereria mundu o wothe murwaru kana mundu wina nguraro cia gokorwo ahoretwo rithathi kana maundu mangita macio megie mirurungano gutigakorwo kwina thibitari ono mwe ukurekereria mundu tocio kana irekererie ndumiriri egi andu aria mena nguraro kumana na nguraro makorwo magitungio hindi ya mirurungano. Matuko maria mothe kana matuka maria mothe na makoto mena CCTV duka oyo the ina CCTV nacio ni ikoretwo ikiheo mukana makero ati bica iria ciothe ironeka kahiri-ini kau ka mirurungano iyo makorwo magifuta ciothe na kwaga uguo mundu ni akorwo kioro makinya marumu make watho. Na kuringana na wakiri omwe uria no muruniri wa ihoto cia bururi kana cia omundu thini wa bururi wa Tanzania ni wakiri ukoragwo thini wa bururi wa Tanzania etagwo Tito Magoti augete ati njuragano icio ni ikorotwo igikira gikiro kiria kingiaririo thini wa bururi wa Tanzania akauga ati mena mubango ukorwo makiambika cira igoti ria kimabũrũri niro igoti ria ICC tondu njuragano irira korotwo ikionekana cia gikiro kia iguru muno. Tito augete ati borithi thini wa bururi wa Tanzania ne makorto makiambiria kuhitana na andu aria marakorwo makioneka hina makorwo makinyita itemi hari mirurungano iyo na wetweka ati andu aya marakorwo makitwo o nginya kwao micii marakorwo makinyitwo migwate matiramenyeka kuria marakorwo magitwarwo na ndeto ino yothe irateithiririo ni macibu o ndumwe na athuri a matura thini wa bururi wa Tanzania kuragitweka ati mundu o wothe urakioneka ni ari na kaundu kana hena itemi anyitire thini wa mirurungano iyo yakoretwo ikuo kiumia kihituku thikũ icio ithano arakorwo akihitanwo nake macibu na athuri a matura aya nio marakorwo makihuthika thini wa gukorwo magiethana na andu aya kumahita o nginya kuria mari magacoka magakuo ni ruhonge rwa borithi gutiramenyeka kuria marakorwo magitwarwo. Na goko bururi-ini nakuo aroreri a ihoto cia o mundu ni makoto makiaria na njira nene muno makauga ati igoti nene ria ICC ni ribatie gukorwo rikigirira ndeto ino na makorwo makioya makinya maria magirire hari atongoria aria thini wa bururi uyu wa Tanzania kurerikana ati kahindi kauga agathiko icio ithano 5 days thiko icio ithano hituku kurakoto kwina mirurungano kuragitweka ati andu makiria ma 1,000 nio marakorirwo makiuragwo na njira ya kuhurwa rithathi ni ruhonge rwa borithi. Kwina family imwe kuma bururi wa Kenya ni amwe aria mena maithori maingi muno thutha wa njuragano kuoneka kule bururi wa Tanzania. Gitumi ni kiriku? Family ya John Okoth Ogutu ni koretwo ina maithori marakorwo makirira thirikari ya bururi wa Kenya imateithie kurehe mwiri wa mwendwa wao witagwo John Okoth Ogutu. John Okoth Ogutu ari mwalimu kule bururi wa Dar es Salaam na ari mwalimu thini wa thukuru letwa Sky Schools thini wa bururi wa Dar es Salaam na kuragitweka ati muthenya ucio wa githurano niguo John Okoth Ogutu akorirwo akihurwo rithathi thini wa tauni etagwo Goba mwena wa Ubungo na ikorwo agikua hau na mwiri wake riwo hingiririo thini wa moshari iretwo Mwana Nyamala na riu marakorwo magikiroira kana makoretwo makiririra thirikari ya bururi wa Kenya ikorwo kimateithia kurehe mwiri kuma bururi wa Tanzania nigetha makorwo magika kindu gigwitwo mathiko. Ona kuhana guo President Suluhu ni anakorirwo agicoka kana anakorirwo agitangathwo areta mutongoria kana areta mundu anakorirwo agithurwo thini wa githurano giki na anakorirwo agithurwo na makiria ma 97% almost 98%. Ukone kuga ati hakwe kura ciothe irakorirwo igikio guthura mundu gwitwo President Suluhu na ona atangathwo areta mutongoria muthure wa bururi wa Tanzania anakorirwo akiregana na ndeto egie njuragano thini wa bururi wake wa Tanzania na akauga ati oyo no
wa muhuhu wa andu aria matarendera bururi wa Tanzania wega. Naguo mururungano kana muungano naguo muungano wa mabũrũri ma Africa wetagwo African Union kwitukira muikariri giti wa UAC wetagwo Mohamud Ali Yusuf nirakorirwo naguo kirekereria ndumiriri ya kwendera mahinda mega na gukenerera uhoro wegie kuhotana kwa suruhu thiini wa githurano kiu na marakorwo makigeria kumukenerera na kugati githurano kirakiri kiega. Uririkane African Union niwe koretwo ikihetwo wira wa gutigirira ati ni yakorwo igitambia democracy na gutambia ndeto egie thayo na guikara wega thiini wa mabũrũri ma Africa no AU irakiri muhari wa mbere ukorwo kiuga ati suruhu ni arakorirwo agika wega muno ni gutabania ithurano njega thiini wa bũrũri wa Tanzania. Haya turathini wa ngathĩti ĩno ya Standard. Uhoro wĩgiĩ igeranio cia KCSE irambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ni written exams kana igeranio iria arutwo makorwo makiandĩka nĩ cia mwaka wa 2024 cia KCSE kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ makorwo makianjia na ithomo kana makorwo makianjia na kigeranio kia English paper 1 naguo mathaa ma hwainĩ kana ma afternoon makorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo chemistry paper 1 na kigeranio gĩkĩ gĩa KCSE kĩrekwo nĩ arutwo makĩria ma 900,000 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na gĩkarĩka tarĩki 21 mweri wa November magakorwo makĩrĩkia na gwĩka kigeranio gĩa physics paper 3 odo mwena practical exam ino ya physics paper 3 kuligana na minister wa githomo itagwo Julius Ogamba mibango yothe egie kigeranio giki ni koretwo kiigwo wega na gutigirira ati gutigokorwo kwina maundu matarathie wega ona gutuka kwina mbura nene muno na meiyoro odo mwena matuika makoretwo makioneka thiini wa icigo igitiganite cia bũrũri witũ wa Kenya kauga ati kuria gutokorwo githie kawega na maguru kana na ngari na makorwo makihuthira helicopter na gukoria barabara itari njega makorwo makihuthira ngari muthemba wa 4 wheel nigetha makorwo magikinyia igeranio thiini wa iturisho cia bũrũri witũ wa Kenya na kauga ati gutigirira ati no korwo kwina ugitiri na kumenyerera maratathi ma igeranio ici na makorwo makinyitanira wega na ruhonge rwa borithi odo mwe na ruhonge rwa neki ni rwa Kenya National Examination Council gutigirira ati igeranio ici ni ciakorwo cigikwo uria kwagirire. Timetable ya neki irauga ati kuri tariki 4 mweri wa November ni muthenya wa rucio akorwo magiikarira kana makorwo magika mathabu muthenya wa rucio arutwo makorwo magika kigeranio kia mathabu paper 1 na macoke meke English literature muthenya wa rucio muthenya wa tariki 5 makorwo magika kigeranio kia chemistry paper 2 odo mwena English composition muthenya wa tariki 6 makorwo magika githweli lugha odo mwena githweli fasihi thutha ucio na gyo kiumia kiu kingi makorwo magika CRE kiumia gia keri ni kiumia turorete makorwo magika CRE meke biology paper 1 na biology paper 2 odo mwena history and government na biology practical kuri tariki 13 mweri wa November muthenya ucio kana kiumia kiu kingi gia gatatu kire makarekia na ithomo ria geography meke kigeranio gia physics meke business studies odo mwena agriculture. Gatheti ya The Daily Nation mutongoria wa ihinda wa kiama kia ODM wetagwo Oburu Odinga ni akoretwo kirekeria kire gatheti ino ireta ni bombshell akauga ati mwaka wa 2027 matigacoka mwena wa mung'ethaniro akauga ati kiria marenda thiini wa muungano o wothe makorwo makigira thiini waguo kana le makorwo makiraniria hamwe nao negeturwa kinyihete muno kia deputy president augete ati miario iria okorwo githie na mbere ni egie uria makorwo magithondeka thirikari mwaka-ini wa 2027 noti uria makorwo magicoka thiini wa mung'ethaniro tondu Raila Odinga mbere ya hurukite ni akoretwo kiuga ati mwaka wa 2027 no ginya ODM igakorwo thiini wa thirikari kana no ginya igathondeka thirikari na miario yake riu ni yambikite ndeto egie giturwa kia deputy president uririkane ndagikeno gikarirwo kana kinyitirirwo ni Kithure Kindiki no waitweka ati future ya mundu gwetwo Kithure Kindiki ndirakimenyeka wega agikorwo ikiama kia ODM no gikorwo githie na mbere gukorwo gikinyitanira na mutongoria wa bũrũri president William Ruto no akigwa ati kiama kia ODM kirenda giturwa kiu na ikona makorwo makinyitanira na mutongoria wa bũrũri gukinya mwaka wa 2027 ODM ikenda giturwa kiu koguo riu uhoro wigi future ya Kithure Kindiki ndirakimenyeka wega na miario ya mundu gwetwo Oburu ni gokorwo igithoga uhoro wigie muungano ginya mwena wa mung'ethaniro kana miungano yothe ginya mwena wa mung'ethaniro uririkane mwena wa mung'ethaniro nao nio metagwo United Opposition ni marakoretwo makiaraniria na makorwo makageria ukorwo magibanga maundu megie ituro iria makorwo makioya wona makorwo makihotana githurano kana makorwo makihotana mwaka wa 2027 miario ya mundu gwetwo Oburu yokite orire gutaramenyeka wega mwerekera uria kiama kia ODM ukorwo kana gukorwo gikioya
moya na thutha wa kuhuruka kwa mundu gwitwo Raila Odinga uria akoretwo agitongoria kiama kiu gwa kahinda kanene muno na atongoria amwe ya kiama kiu kia ODM ni makoretwo makiuga ati ni makorwo makinyita baru President William Ruto mwaka wa 2027 gukorwo akithurwo o rigetera ari ta mutongoria wa bururi no mwandiki munene wa kiama kiu Edwin Sifuna ni akoretwo akiregana na ndeto ino akauga ati ODM hatire handu yakorire kiaraniria na kiama kia mutongoria wa bururi ati ni akorwo ikimunyita baru mwaka-ini wa 2027 na Oburu ongerire kuga ati ni mekorwo magithie na mbere gukorwo makirutithania wira na thirikari ya Ruto thiini wa muungano wao kana thiini wa uiguana wao uria mekaniriire kirore kuri tariki 8 mweri wa gatatu mwaka uyu turi uria wetagwo 10 point memorandum of understanding 10 point MOU iria ODM na UDA mekaniriire kirore kuri tariki 8 mweri wa gatatu ni maundu maingi muno makorirwo makiandikwo ni maundu 10 thiini wa 10 point MOU na mamwe mamo ni uria ODM na kiama kiria kirathana kia mutongoria wa bururi makorwo makirutithania wira gutigirira ati ni makorwo mena kindu gitagwo inclusivity kana oheani wa iturwa thiini wa thirikari uigananirie ohoro wigie kumenyererwo kwa devolution ohoro wigie youth empowerment na kuhe katiba gitio hari maundu ta mirurungano oundu mwe na wiyathi wa andiki a mohoro oundu mwe na amemerekia na kemundu gwitwo Oburu akauga ati maundu macio ni makorwo makirora o nginyirira mwaka wa 2027 wakorwo gikinya wona 2027 yakorwo gikinya macio mangi ni makerehe ni magakorwo makimarora wona ndeto ya gikinyaniria kana yakinyanira na gatheti ino ya The Daily Nation herogano rugero andikitwo ohoro wegie matuika monekete kuria county ya Elgeyo Marakwet kuragituika ati namba ya makuite thiini wa matuika maria marakorirwo makihanika ni ongererekete ginya andu 26 oriri angi 25 mataramenyeka kuria mari kuragituika ati namba ino yongererekete kumana na miri egiokorwo kiuburio thiini wa kana kuma kuri matuika macio na kuragituika ati andu 26 ni mari mathibitari matiganete makiamukira origiti orire thirikari ikoretwo githina mbere ukorwo igikigeria gwethana na acio angi 25 burana nene ikoretwo kiringa mwena uyu wa Elgeyo Marakwet matuika makorwo makionekana barabara nyingi igakorwo ikihingika wetuika ati ginya gukinyira aria mahingirio kuria barabara itarakorwo ikihitukika kwina thina muingi muno na kuragituika ati thirikari ne ikoretwo kirekereria beo njithenya na keshia NYS igana rimwe iteithiririe thiini wa ndeto ino magatuma ndege cia helicopter ondo mwena machine cia hinya guteithiriria gukietha acio angi 25 matarakimenyeka kuria mari kuragituika ati andu 19 maumite thiini wa gicagi kimwe kiragitwo Embolobut angi 5 maumite thiini wa gicagi kiretwo Ebololot na angi 2 makorwo maumite thiini wa gicagi kiretwo Sambir kuragituika ati thukuru 15 nicio ihofaneirio kana nicio ihingireirio ni matuika maya na kuragituika ati thirikari muthenya wa umuthi ni ukorwo kirekereria ndege iria ukorwo igitwara igeranio thiini wa thukuru ici iria fatara ukorwo igekwa ni arutwo muthenya wa umuthi na kuragituika ati thirikari ni nekereirie makonia 600 makonia ma mucere thirikari ikaheana makonia 520 ma mboco mirengeti 300 na makarekereria mathando kana makarekereria makatoni 30 kana makahena makatoni 30 ma thabuni ondo mwena tauro cia utheru cia airetu sanitary towels bero ikombination iheanetwo kuri icigo icio ihofaneirio ni matuika kuria mwena wa Elgeyo Marakwet na tugukinyia hau ni undu wa mathaa dada Sara ruretago gai otacenjagia na gai docenjagia na ruretago moroi bara no turwagira bara cito ciothe na gai kiokate mweri uyu twaigira mweri mweru wa November mweri wa 11 gai witu ni okora guthondekera maundu maku ni okurira bara ciothe tondu wenda cenjagia ni oi mathina maku ni umwiraga o muthenya maundu maria ufataire na bara ciaku ciothe ni okurira we dacenjagia dada Sara rugetwo gai docenjagia na ndimitaboni ya kameme kayo kamege kiokate weekend ya kiuma njega muno kana ari njega muno kimeke ne kiabilia kiero ni mweri mweru wa November mweri wa 11 mwaka wa 2025 ni geto Uncle John wa hianyo na ukireko jigwa mitaboni ya kamembe kayo kamenya team arahoka na yu magarete na muthenya umuthi na magarete makoro makiarahukiro kure mwena wa Rwaka nogwa dagatobe tumenye ne maundu mariku tuhariririo ne gatonye wa Mbugua na timu yothe arahoka tukimenye makoro magitunegeria maundu mariku kuma kure mwena wa Rwaka. Mr. Gatonye, good morning. Wahianyo John, how are you? Very good. Kwega muno weekend irahana gate yaku? Weekend ni rari njega tugacokeria Ngai ngatho. Yatumenyereire ni atutugite wega. Oh yes. Ona ene ndiraigua ndure na uru. Ndina mayopio muthi.
Nagenda kuoya kamweka gaka muthikiriria twendete wa Kameme kayo ka muingi tumwendithirie mweri mweru mwaka no urathie tu mweri wa November twatigia thiko kindu 60 mwaka uthire by the way Ngai no aratutwara na nituracokia ngatho oh yes ogo mweri uyu mundu wothe ututhikiriirie umwagirire na matanya make makinyanire oh yes ogo iga ni matwirwo aka hey na muthenya wa muthe tuguko tukiarahukira tauni ino ya magegania muno ya Rwaka na tukite ni undu wa ukungwiri wa miaka 25 ya kambuni ya Safaricom yes kuma ndire kambuni ino ya Safaricom yambiriirie ni miaka 25 maheanaga utungata o muthenya matare matithia maheagana utungata na noi uria maundu matari hindi ria tutari na maundu ta maya ndio ne hindi ria mundu athia kwara raini buthi-ini getha hore thimo na buthi ndiri hanyu guthie ngongo na ngongo na iharirie na mathiriba maciringi maingitake ucoke ukore ringi mundu nake weteire reverse call hau one riu mutuire buthi ni harwagirwo wega biyo no riu thiko ici no gathimo gaku kuoya o haria uri ukahura thimo maundu maku ma biacara kana maundu maku personal gutiri ndungirugama oh yes Safaricom no matureheire utungata wa data ni kuga na withabari-ini internet email ciaku ciothe cie sawa maundu ta ma M-Pesa ni maundu tukoretwo twinamo thikũ ici to muhaka ukorwo ukiinuka tene mundu ni igaga Kenya benyinuke nigetha ngangarore andu ndimatwarire mbeca na ndui no mbeca ireke ndu thikũ ici ona kana uraruta wira ku no kuingira hau utumire andu mundu ni iguaga akiuga ni ngoka harambe no na gukaroka na thimu kuhitukira tungata uyu wa M-Pesa koguo ni miaka 25 itucenjeirie maundu muno na hena gitumi giothe gia gukungwira hamwe na kambuni ino ya Safaricom oh yes na matirenda gwikungwira oro uguo aya ni moi kiria gitumite makorwo makinyitie miaka 25 ni customers ao agikorwo hari undu Safaricom moi ni gutuga customers ao koguo kuri andu aingi muno megukorwo makihotanira iheo itiganite ni kuri andu megukorwo makihotanira airtime ona muthenya umwe twina iheo twina airtime twina mburi kinya tukoyana kinya mburi baina thigoko ni akuhiriria mwina cio me thigoko yambiriria twina erania na indo ingi nyingi maundu ni megwikorwo me mega muno twi haha o hakuhi na supermarket ya Clean Shelf hau niho tugukorwo tukiarahukira ndahona alright itunda ni ikinyu ndireciria nirio ndirariona rina nguo tofauti ihana cia Santa ndio ni atwikire Uncle Christmas nikano araheana na Christmas ndikire nginyu ndio ni ati areciria ndiramwona guku werori iguru aya kamwikire mitambo thutha ndagika cigana ona nitugucokia ngatho asante sana baadaye Thank you so much. Asante. Ocean Mr. GATONYE wa MBUGUA mena itunda Mr. Coconut kule mwena wa Rwaka kune kutoka tukiarahukira thutha kahinda gatari